ebora Ngai ngoro cianyu toguo cianyu ciki mucokerere Ngai tondu tha ciake nĩ nyingĩ mũno Ngai ũhaga kũrakara aiyũrĩtwo nĩ ũtugi akericũkwo agatiga gwĩka andũ ũũru amen ũguo Ngai nĩ ericũkagwo mũno ndarikana kĩhunjio kĩrĩa twahunjĩtie last time okay kĩa ũrĩa kũgĩte na maheni maingĩ ũrĩa andũ aitũ mararira na ithuĩ tũrĩ atungatĩri nĩgetha tũmahoere mahone mahũne mone mawĩra no ũgakora nĩ ithuĩ tũramate mũno ũguo Ngai tũngĩcenjia mĩthiĩre itũ no ericũkwo nĩguo ihenya mũno nĩguo Biblia yugĩte atĩ atige gũtwĩka ũũru tondũ nĩ agũtwĩka ũũru mũngĩkenyihia nĩngamũcokerera nithu tũrabatara twĩnyihie nĩgetha Ngai atũcokerere nĩ Ngai waragia ciugo icio ona ibuku rĩu rĩrĩkagĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai ndaiga ũguo ũguo already nĩ twĩkĩte ũũru nĩkĩo tũrerwo mũngĩkenyihia nĩ ericũkagwo na mũnjathĩkĩre icio nĩ ciugo cia bata mũno na nĩkĩo twambagĩrĩra na ũhoro wa Ngai nĩ twambaga gũcana kidogo nĩ tondũ ĩyo nĩyo moto itũ gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno tũgathagĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na nĩkĩo tũkaga na mũtungatĩri Reverend John tondũ gũtirĩ ciugo ingĩ tũga kũheana haha no nĩguo twetĩirwo last time twahunjirie kiugo kĩega mũno na gĩa bata atĩ Ngai nĩ ararahũra generation ĩngĩ nĩgetha Ngai tondũ Ngai nĩ ararĩrĩra muoyo waku tondũ Ngai nĩ ararĩrĩra mũtũrĩre waku na nĩ ararĩrĩra roho waku maithori macio rĩrĩte maruo nĩ arenda gũkũnengera mũndũ ũrĩa ũngĩtĩkia nama na roho wa Ngai na tũkĩrwo atĩrĩrĩ ndũngĩikara ũtarĩ na baba wanyu wa kĩroho ũrĩa ũngĩkũhoera nama ũtarĩ na kĩndũ ũrĩa ũngĩta ũtukũ ateng'ere na no nyongerere njuge atĩrĩrĩ andũ othe twaragĩrio ũhoro mwega wa Mwathani Jesũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ngai agĩrĩire nĩ kũheo kĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ngai acokagĩrio ngatho atĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo sarakasi na hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩhio mahoya cira nĩ waku nĩguo so long as we nĩ wĩtĩkĩrĩte ũguo ũrerwo no mwĩkũgiria atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩrutaga na rĩene we ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga ũgatũshare ũgatũraikĩra na ũgatũsubscribe Ngai witũ akũrathime nĩ ndĩramũnyihĩria mũno nĩ ũndũ wa kũrĩa tũrutanĩtie na inyuĩ tharuti ĩyo nĩ yanyu rĩu tũrathi subscribers 22,000 subscription nĩ mũtungatĩri tita viewing no ndĩrorere program ĩno maita marĩa mothe ingĩenda ona no ndũrĩ ndĩmeroragĩra nginya rĩrĩa ngakua ona kana rĩrĩa ngakinya mĩaka 200 no subscription ũhinya rita rĩmwe ndũngĩhinya rĩngĩ ũngĩhinya rĩa kerĩ nĩ wa unsubscribe nĩ waruta ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiaga channel-inĩ ĩno atanamba kwĩrorera ũndũ ũngĩ akamba akahinya rĩtwa rĩu itune kana rĩirũ ĩkoragwo rĩirũ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkoragwo gĩkĩama kĩa Ngai na nĩ mũndũ wendete program ĩno ũguo inyuĩ mũsubscribe-ĩte Ngai amũrathime inyuĩ mũtasubscribe-ĩte subscribe-ui na mwĩrĩ aratanyu na Ngai witũ nĩ akũmũrathima njokerie ngatho arĩa makoretwo makĩhũrĩra thimũ na makahũrĩra mũtungatĩri Reverend John nĩgetha acoke rĩngĩ nĩ ũrahũrĩire thimũ na ũrakĩnjĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩaria na arũmĩrĩri aku nĩgetha ũcoke rĩngĩ Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũhũra thimũ he arata akwa me kũrĩa Njĩrĩmani nĩ ũndũ wa ciugo iria twarire last time maugire nĩ mahingũkire maitho ũhoro wa kũrithĩrwo generation njerũ na ũrĩa makoretwo magĩtunywo na nĩ mwarĩtie nao na nĩ mũkoretwo mũkĩhoya nao na nĩ makenetio mũno nĩwe na Ngai witũ amũrathime diaspora yothe kĩnjumwe bũrũri wa Kenya arĩa mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra mũtungatĩri John Ngai witũ amũrathime geithia ndoya Thank you mũno na ndacokia ngatho mũno mathamaki Ngai akũrathime na akũhithe amen kũrathime na akũhithe ũnjĩta wega mũno no nginya andũ mahithwo thũ nĩ nyingĩ no nginya andũ mahithwo mathagu-inĩ mo igũrũ mũno
Nacoka ringi muthikiriria wakwa Reverend John for public demand. Yes. Uri thimu nyingi muno. Very true. Na ngacokia ngatho muno nare marathikiriria na andu mamejete kuikoka maitho na kumenya uma the true word of God. Yes. Matige kutuika manipulated. Then na ngacokia muno ngatho na thikira matuthi all the way ngina Kenya ngima. Yes. I have received more calls. Andu maka appreciate muno. Yes. I'm so grateful for those people. Yes. May God bless you so much. Amen. Reverend John yacoka ringi makoritwo ritagwo Rwaka. Yes. Kuria Ngai ikaraga. Yes. Na ndaceraga na ikaraga. Ni wena tufuroti hau. No gicagi. Tũgotera Ngai mũno. Yes. Tondũ mũndũ mothe tũreka nginya haha kũrĩ kambũri nĩ gũcokeria Ngai ngatho na kwamba rĩtwa rĩa Ngai nĩgetha Ngai ambarare mũno makĩria. Bwana kambũri ya kaũndũ kamwe nguga Reverend John. Yes. Nĩgetha njĩra mũthikĩrĩria wa kerega tũmanjũke. Nĩ ngũhoya mũno Ngai atũhe Ngai andũ arĩa mũroho wa Ngai eherire acoke. To nĩ eherire. Ugu ndaregete gucoka. No mathamai. Nikire giatumire athio eherie. Acoke. No wa mathamai. Tondu umenye mundu ugwitwo so roho wa Ngai amuherera athi bari ni ndahotanire. Ndahotanire. No ku akuire. Nyakuire. Roho wa Ngai amuherera. Gatimi? Ni akuire. Na gutiri kindu kiuru thiini wa thi. Na muthikiri ugathikiria njigwe. Takwaga roho wa. Takwaga roho wa Ngai. Tondu menye roho wa Ngai aga ngina hujia conmen ni meguka ndukuma kurana. Pia tutaga the spirit of discernment gukurana maroho na ndungikurana na mwiri na ngima no nginya ukurane maroho through the spirit of God through roho wa Ngai ukamenya o muhunje ni kwani araenia o muhunje ni koni aranikoni you shall know it by gukurana maroho through the spirit of God tiwe roho wa Ngai na roho Ngai ni ututongoragia ngina no ndongoria ndoka guku the spirit of God na nikio igwa mundu ngira matatu kugana nayo ndiguthi nayo kiri kingi ni roho wa Ngai kuga ni agothana no atharwo tondu wina roho wa gukurana Koda hora muthikiriria wakwa nigetha kaingira kuri conmen preachers na conmen men of God. You see from the preaching that we did last time Ngai amuhe roho wa gukurana na gukurana muhunjia wa manu na gukurana spiritual father no a spiritual father who is a spiritual father mwega wa Ngai mundu mwite mundu mucagure tondu ni andu ingi muno marutaga wira wa Ngai na kindu twitaga calling na ni kuri andu ingi marutaga wira wa Ngai na kindu gitagwo professional. Tawu githibitari ni kuri andu mekuni tondu wa professional guthomera na ni kuri andu mekuni tondu wa calling. Yes never made no ina calling ku mundu cena tha nyingi muno nawe no ni kuri hau just still mathomeire no ni kuri hau just still bado mena calling ya uma no ni kuri marathi makahujia tondu ni guthomera it's not a calling no ni kuri mena calling na mena fear ya Ngai Ngai akuhero wa gukurana the true man of God. Na tikiru kingi tikwerwo ang'ane ne moru roho wa Ngai agukurane kamye ocho ne kwena ndahenania ocho ne maranjira. That's what I pray for our preacher today. I'm muthikirire bitu original umuthi in Jesus name. Amen. Ndoka kuga atiri mundu to kamburi tondu ni Ngai nyahete burden murigo munene muno towards people na nikyo Ngai yanditire ni Ngai yanditire mundu munini muno every young man they primary ngina riu no hujage injiri without manipulation. You get me? Na ruri Ngai nyako every time when I pray ngiko kwa kamburi kana kwa kire kiigaga no nginya Ngai he message ya kaida kau na to Ngai he message rucino ro umuthi na njira kire ngokagura muthikiriria wakwa tondu thikiriria ndira kwiri the last time andu ani inamu andu magera maundu maingi muno na Ngai no nginya to have the message of hope tondu Ngai no akuriukia get me na ndoka kuga atiriri Ngai ahe message ya ukakuriukiria andu a Ithima tondu mundu wothe thiini wa thi kamburi ni ari githima o nawe niguo o mundu wothe ona racero umuthi ena githima giake no ne tiriri ithima nyingi thiini wa thi ni iyathike cieho no ne thi kana ikaunjugwo ona tiga kunjugwo uthikwo yani kiari ho no ri atiri no kiari ho ni giathikirwo na he mundu rathikiriria muthikiriria wako hari ari na matiro korwe hau hatiro korwe kundu kuraihu muno yes he is supposed to, how old uvatiro korwe 18 floor no ground floor yani muthikiriria wako mutura raika ati muturire wake you are not living your life oikara muturire wene werora githima giaku already ni githike na ni thike nyingi agatini githima kiari ho no ni githi katuwa makiugo kia Ngai nigetha andu a Ngai mamenye the true of the word of God tondu turogitorire ndote last time reke tukira andu kiugo kia Ngai tutige vituko ni tutige ine agatini tutige noise na project reke tuya andu kiugo kia Ngai na maheni reke tuone mbia agatini koja maheni manama na makako maguta makagira ndungiruga na kuhakura agatini magathakara
Eo tuteithia muno. Ngai arozo. Ngai atuigwira tha. Na igwira muthikiria tha. Toro muthikiria kinyite Ngai na kamenya ndungata cia Ngai cina solution. Toro Ngai ndakuria Ngai nithu ahuthagira. Niga tutika solution kuri andu aya. We are chombo. Yes. We are just vessels. Yes. Even though Ngai ahuthagira. Like to huthiro ni Ngai to andu aya please. Like to let's become a blessing. Yes. Like to marathime. Without asking them for anything. Very true. Without calling them. Yes. Then wife kuria Genesis. Kiambiriria. Yes. Agio mana. Yes. Kiambiriria 26. 26. 26. Yes. Ukora tuthome cigana. 26 verse 15. Verse 15. Na muthikiriria wega muno. Verse 15. Yes. 26. Verse 15. Yes. Tuthome. Thoma. Nĩ magĩthikira ithima ciothe iria cienjetwo nĩ ndungata cia ithe Ibrahimu muoyo. Nĩwanyita? 16 kauga atĩrĩrĩ. 15, 16. Yes. Abimeleku agĩkĩra Isaka atĩrĩ, uma bũrũri witũ amu nĩũgĩte na hinya gũtũkĩra. Tacokera 15 only. 15 only. Nĩ magĩthikira ithima ciothe iria cienjetwo nĩ ndungata cia ithe Ibrahimu muoyo. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu mwana Kamburi nĩenjete ithima already. Ana nĩguo cienjetwo nũ? Nĩ ithe wa kamũndũ wake gwĩtwo Isaka. Ĩni. Egetimi? Etagwo Ibrahimu. Yes. Nĩenja ithima. Nĩenja rĩ, mũthuri ũcio nĩakua. Nachera kamwana getagwo Isaka. Kamwana goka rĩ gatiakũria ithima no ciarĩ kuo. Ithima ciarĩ kuo no already akora ciethike. Cienjetwo nĩ ithe Ibrahimu. No mwanake agĩũka akorire already ithima icio nĩ thike. Ithima rĩ ciarĩ ho. Arabĩ kugatĩrĩ kĩrĩa menjete na kĩo kĩrĩa mathikĩte ithima icio nĩ tĩri. Utikiro kyo brother tagetima okorete igene githima no kena teri. It's a great work. Ugithikuria. Nigetha gituke ru mai macene makunyweka. It's a great process. Nene. Agetimi? No mwana kenyoka guthikuria ithima already ciare ho. Na ndĩrona kĩndũ kĩruta repair. Sawat. Repair wĩra. Na mutha rero nĩ Ngai atĩrĩrĩ. Coga mathani nĩ kwandĩka. Ndagacogire ta Ngai. Maya goithirie. Matingĩcoka. Nĩageririe gũcoka. Nĩageririe. No kĩndũ gĩothe kĩa repair gĩtirigaga. Gĩticokaga. Mũndũ wa Ngai nĩaroka agaũka gũthikũria ithima. Already ciarĩ thike. Ithima thike. Aũka gũthikũria. It's a great work. Nĩ ndoro. Nĩkĩ? No biroga atĩrĩ nake Isaka ayũka gũthikũria ithima iria ithe already enjete. Yes. Na nĩrute wa mũritũ mũno na andũ makenjia kũmũhũra anjia gũthikũria ithima kweheria tĩri. Waine ho mũthĩ rũcinĩ no mũthĩ mũndũ gũtwo Kamburi mũthikĩria wakwa nĩ arĩ gĩthima no already nĩ gĩthike. Na thĩinĩ wakwa ndĩraigua atĩrĩrĩ ithima cia andũ aya gĩthima kĩa wĩra kĩho gĩthima kĩa mũthuri kĩho gĩthima kĩa mbia kĩho gĩthima kĩa biacara mũndũ gũtwo Kamburi kĩho no nĩ gĩthike. Gĩthima kĩa kũgĩa mwana kĩho. Yakire kienje na nikiumaga ma. That's what? Ni mundu wokire. Agithika mũru. Mũru. Newe wathikire. Yes. Mundu. No wathikire ithima icio. Na mundu ngithika. That's what? Na mundu ngithika. Ni mundu. Koguo umenye mundu muthikĩria wakwa. Kĩrĩa gĩtũmĩte gĩthima yaku gĩthikwo ti mundu ũngĩ. Ni mundu. He mundu wa gũthikĩrĩria gĩthima we. Kĩega kĩanyuagwo. Kĩa gĩkeno. Kĩa thayũ. Kiambia wathiase no gacoka na gitietwo ni mundu hivi of course yes ne Ngai wakwenjeire na yakwe githima no ngo bacike menyasa toromenye the biggest problem we are having na neguga mundu gutwa Kamburi na Kamburi ndikanetha ukonjigwira kana ki thina uria twina guo muingi ni ati kanitha-ini citu nacio umuthi uyu tuhiwire arogi torowira arogi acio ni guthika yes Jesus people na ndagwira atĩrĩ mũndũ gũta Kamburi Kaini nĩ akuire no wa Kaini no rutaga wĩra na wĩra wa Kaini wĩra waguo nĩ gũthika ithima they make sure atĩ ũmũthĩ gũtirĩ gũtuko na wĩra kanitha-inĩ ũmũthĩ ũyũ so andũ aingĩ you cannot share tondũ nĩ ũratigĩra kũshare na andũ acio megũthikĩrĩria tondũ no nginya mathike ithima amakũrage tũrũmenye arĩa andũ aingĩ twĩ nao ũmũthĩ ũyũ nĩ athikia ithima nĩ watheri na ithima nyingĩ mũndũ gũtwo Kamburi nĩ iria thike mũthikĩria wakwa ithima ciaku nĩ njũĩ nĩ thike
nethike na igathikwo miaka mingi tondu hau uri ndubatire ukorwo wi hau. Where you are now, you are not supposed to be there. You are supposed to be more further. He mundu athike fatire ukorwo America no e Kenya. He mundu fatire ukorwo ndagitari no e muci. He mundu tire bara biacara mundu munene muno no ni gukombaga niki tondu ithima nethike. He pilot that's what nyorire njohini. He mundu fatire ukomaga toro takana kanini no ukomaga tanini ukigaruraga to ngina toro nduonaga uginda komaga waimiro thayo waku ugithikurio ugithikwo mirimo ya athletics mirimo ya sukari ne ithima cithiketwo nigetha wona mbia tigatiga thia thibitari tiga guteithia ithima nyingi bona kamburi na nikio ngira andu mire gwakire kiigaga ni iria thike ithima ni thike ni thike na igathikanirio hamwe. That's what ukarigwo ni kiriku kingi nyu. That's what ate meciro ngiona no thire ukomba thiri wa auctioneer na auctioneer marahoya ure mukuriha kana muko mwe group. That's what muko mwe group nigetha wone mbecio na waciona umenye kamurimo ugatumira kamurimo tone je mora ta ko wereka kuria bonye za ushinde miaka mingi muno aire milioni 1 agithie mbere ya andu kanitha-ini akiruta wira ucio wa niraria milioni 1 no reke ngwere mbeca icio ndari ona ciringi 1 ciathikire ithe ntondo wa cancer akuria akejambe ona gucia ni athikiriria ona ndi murata wakwa wakire yes nyumba manjega yes agakira ciana ciake yes na mutumia wake yes nona hindi ria mathamire nyumba iyo yes yarikia ku dedicate yes maomborezire muthuri ucio ku igwa ithima he mundu ngina wambirie project ya gwaka no ni kinyete gategate tondu he andu monire makemenya ndu gwaka ringi na ithima ici ni fani tondu kwi mundu nake ndagaga mbia na ni ena indo no ndari undu ekaga na mbia ciake stimuteithagia handu hagakinya agetha spirit of regret ahogora imagine ona na chiro kutundu ekire depression kamunita ona ndo ingi depression mbia no ndari undu ekaga utundu cireka kana mundu agea mbia ndasiaga no cithia thibitari haya kwina ungi nake na no eka wega muno ucio ni roho wa Ngai waria kuri ungi nake ena indo fiu either mafururi manaja kana guku no ciana ciake ni cia mwagithiria that's what ciana ngina he andu mena ciana njega muno no ithima cia ciana icio ni thike tondu he andu moire ciana icio mageci program na magicithokia meciria had strict blessing kuri ciana ni murigo tondu ithima ni thike he mundu wethete wira miaka mingi muno ndariona ni githima guthikwo ni ndariona agatimi he mundu muthomu ngina kungira ni arathikiriria no wira ndari he mundu wathire Jikwat uthomera he mundu wathire Zitek he mundu wathire kiu kingi Nairobi University no emuci na tikindu kingi athi kundu guothe kuria wira ero ntogwita mandagetwo ni githima guthikwo na ni waingi hari ungi nake ni muciari aciarite anakiana airetu aingi no aciothe muciari ucio na no the gutiri mundu abunomo mundu ati abunomo othe ni nomo na mena family no gutiri wira merutagira mateithagio ni nyina na ithe igwa ni ithima guthikwo na ni athomu othe ni graduate mena madigiri no kira kinda karagia muno kamburi ni ati githima kiariho ta imagine kiari kieje na no igwo kiejetwo no githima kiariho ko githima kia muthikiriria kiho inu ikiho ni muthe ngenire yani ithima icio cio tutinginyotaga tondu ungikona githima giaku na ni giake no ringi giakwa tungigianira ki number 2 kaburi na ni Ngai uranjire tukionjuge uguo he mundu atoko ena githima no gitinywekaga ni kiruru githima giaku ni gitirie tiri gitinywekaga wina kio you have a good house you have a good family no gitinywekaga wina ciana njega no citinywekaga wina ngari njega no ndonywekaga your life is bitter wina githima no gitinywekaga rucino wa muthe ndaoka kuhoera muthikiriria wakwa with one message githima kuma muthe ne twagithikuria na twagithikuria kironyweka amen tuoka with 2 assignment ila Ngai andu maguku gwikira kiigaga 2 assignment guthikuria githima na githima kinyweke gitigathikurio kege kunyweka yes true tondu hata guthikuria githima wikare wega no still ndukurikia wega ugakua ne murimu kana tuthikuria githima wage thayo no ni atiriri tuthikuria githima rucino ro muthi na githima kinyweke my prayer is na ndaugo ndembere ya Ngai mundu othe we America mundu othe we Kenya ni ndamuhatha ndungata Ngai na thikuria githima giake in Jesus mighty name kinyweke na githikurio amen
wona mbia ciguteithie wagia mbeca citigatuike murigo wagia ciana citigukugia ciana ciaku cironywika muthuri wakwa aronywika tia kuona muthuri ukona ngoma tia kuona mutumia ukona Jezebeli ndahoya atiriri mucio ucio wakura ugia thayo na ciana cironywika mbeca ciaku ciroguteithia in Jesus name na twathi kuri ithima ciothe ciana thiko ni ngoma in Jesus mighty name amen tureke ngore kamburi mundu arahoya ngina akahora ngina mwana waku mbica agatumira murogi bluetooth nigana ndukarikie wega ando aria twina okanitha umuthi ni arogi we have more witches in the church more than etikia tolo kila mundu ni mukristiano no tikila mundu mwitikia twina arogi ngi muno na wera arogi acio marehumba wega na makaruta taithi kanitha-ini nigetha makahithania uguo no wera wao ni guthika ithima their work is to make sure no ni magukunderia they make sure they bury you they dokaumira no rau atiriri ni kaida gakumira amen in Jesus mighty name na twathi kuri ithima ciothe ndese na thiko ne ngoma twathi kuri ithima ciothe ndese na thiko ne yumi tondu he mundu ngina tugiru kirumire ithe atekumenya githima yaku gigithikwo ndukaumira he mundu athire America akidipotwo ima kwi mundu we ku ndangeinuka ndari marata that's what ni githima guthikwo yes ona wetha marata ndukona he mundu ina bia turoruraga gugwetha kuria ekuona ndagitari mwega no ndakona niki ni ngoma nda guthika githima he mundu wena ciana ndu guthiketa kwe ciothe ni guthika ithima he mundu wena ciana cie njera ndakwira ni mohiro that's true nela cithima ciao stikananyweke he mundu muthuri wake waigirirwo kigenyo that's what aturajera ni githima guthikwo nigana muthucio ndakana guteithie ithima nyingi kamburi na ndoka kuga uguo ne yathike no Ngai ni andoma ndicithikurie na muthikeria wakwa githima giaku ni ragithikuria na ndauga ni gikunywika tuguthikuria tu ni gikunywika no matondu andu aria mathikite ithima cia Ibrahimu ni ya Filisti twina Filisti ingi muno no batikota hinya wa Ngai no nginya githima kinywike in Jesus mighty name no nginya ndauga atiri na gucokera ringi no nginya githima kinywike no ria Ngai agutwire ukoro uri urotwika guo amen hallelujah otwika guo na gutire mundu ngoma kana guka kana cucu egotaminate your dream dream yaku kioneki giaku kiroto giaku no nginya gikinyanire no le wagithikire okore gwothe ari ndoka gwithikuria in Jesus ono kone akuire amen no nginya githima kinywike na uno njigwa uru muno kuona mundu fifififio he mundu ndasamanize nake hinde ngikamburi ndirigwa ngina ndari maithori ndauta ngire ndiramunegera mandu matuhaga tiria mathora ka tuhio kona tuhio mundu cio ndamuthikiriria ari wa university no ne kayu aranora na nyo ni matathi make mothe ni mutuku mothe no ndamuria niki hatira ndendaga wira ucio ndawira wikate ni githima asu ya confusion confusion he mundu na degree na agikora wira rutaga no koma kongemaka ona he mundu na degree that's what na wira no wage that's what ni githima he mundu gukora beciria onaga ukoma kongemaka ukanike ona kendoi keka na becio ni githima guthikwo ni githima becio kana guteithia kana guteithia ukahiguka riria mahinda mathi too late no thini ware twaria Jesu amen tuoka guthikoria ithima amen tuoka guthikoria ithima iria ciathikirwo ni Afilisti amen we wada guthi China orothie we wada guthi Israel ni twagotuma kuo in Jesus name we haririe riu take your passport ready in Jesus name we muruwaru amukiro honio in Jesus mighty name kire wada gukoro uri thini wa Kenya utowete muhuro wa riwa twika riu amen whatever you're supposed to be may you be now tandugata ya Ngai ni ndaikia mandate yo orotwika kire Ngai akombire ukoro uri orotwika kio amen we wagite maratathi we ku bururi ucio we haririe we in Jesus mighty name turagithima yaku ni giathikurio amen we urenda wira utiramakania wiko amukira wira we we kuburi na ni uraherithio iroho wa kuherithio that's true kuriraga hindi ciothe that's what either ni muci that's what either ni ciana irakunyari that's what either ni aciari maranyarira ciana niguo icio ni ithima that's true ni ithikuria that's true toni kaburi as we wind up ndira kuga atiriri bwana gweto kaburi ni mahiki maingi muno twekete ithui mahiki marito internet ni kwaja ni mahiki maingi muno
no divorce iria ciĩkuo nĩ nyingĩ gũkĩra mahiki marĩa tũnyitanĩtie nĩ ithima ũthikũ tondũ he mũndũ ũkaga ũhiki ndokaga kĩndũ kĩngĩ okaga kũmatarĩra matukũ marĩa mũgũika ena maroho make ma ngoma moru yes tondũ ndigano ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa mĩciĩ ici nĩyo nyingĩ na kũragana tondũ wa kĩ tondũ wa ithima gũthikwo nĩgetha ciana icio ciage ithe ciana icio ciage nyina cikare ci widowers get me yani wĩra wa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ kambũri ũmũthĩ ũngĩgũra ngari andũ mahoya ĩgũthane kana ũremwo nĩ kũmĩrĩha that's what you see ithima nyingĩ nĩ iria thike mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩa tarĩ thayũ most of the marriages ndĩrĩ thayũ wekuo he andũ ni ndĩramakire mũndũ mona kambũri na ndĩrauga for the glory of God he andũ maikaraga mĩciĩ kwao mĩciĩ mũndũ ũcio nĩ mũhiku no andũ nĩo moĩ nĩ ahiku no o yenyewe moĩ nĩ single o erĩ matiganire obvious yes very true yani matiganire he andũ single nyũmba no nja nĩ marĩ no thĩinĩ wa nyũmba nĩ single o nĩguo gũtũraga gĩtimi nĩkĩ tondũ ngoma nĩokire agĩthika ithima gĩa kĩhiko ithima inu nĩ warĩtie ciugo njega mũno amen na ndacoka kũrora atĩrĩrĩ yes not 100% 150% yes ithima nĩ thike nyingĩ na nĩkĩgwĩra kambũri na nĩngũcokera rĩngĩ harĩa mũthikĩrĩria wakwa arĩ thaa ici na nĩguo ndĩnyihĩtie tondũ ngata Ngai ti wabatĩre gũkorwo arĩ tiho waria ciugo atĩ kũrĩ ũrokaga igoti-inĩ rũcinĩ yes cira wa mĩaka 10 yes kũrĩ ũrokaga thibitarĩ rũcinĩ cira thibitarĩ angĩ nĩ maharambĩ mareka ndawa itũraga kabati he mũtumia ũrokire haha magĩmwĩka interview arakuĩte ndawa na ikũnia igua nĩ ithima mũtungatĩri atwĩra ũmũthĩ nĩ tondũ wa thakame ya mwathani Jesũ na nĩ tondũ wa roho wa Ngai nĩ ithikũrio na harĩa hangenia mũno cithikũrio na tũcinyuĩre in Jesus mighty name na ũmere athikĩrĩria akwa gĩthima kĩu kĩho na kĩarĩho ti atĩ kĩarĩho na kĩenje no menye kĩenjetwo gĩthima kĩa wega kĩho gĩthima gĩa thayũ kĩho no nĩ gĩthike gĩthima kĩa mbia na biacara kambũri kĩho gĩthima gĩa gũikara wega kĩho and I'm confident ugo ndĩrauga kĩho wana kambũri gĩthima gĩa gũtheka tondũ he andũ nginya matathekaga he andũ matakĩho gĩthima kĩa joy kĩho gĩthima gĩa kĩhiko kĩho no nĩ gĩthike kũu kĩho it is there for you no nĩ gĩthike no nĩ atĩrĩrĩ no nginya tũhe andũ aya solution ya gĩthima kĩu no nginya tũgĩthikũrie na no nginya kĩnyuĩke rĩngĩ tondũ Ngai nĩatũhete hinya na wathani and God is raising ũgũjugire current generation Isaac generation andũ megũthikũria ithima na twathiĩ in Jesus mighty name na twathikĩra thakame ya Jesũ ĩrogũ set free thakame ya Jesũ ĩrotũma ikare wega thakame ya Jesũ ĩrotũma ũgĩe thayũ thakame ya Jesũ ĩrotũma ũthereme ndauga atĩrĩ mweri wa mũgwanja ũrotherema kĩrĩma kĩmera gĩkĩ kĩrokwagĩrĩra in Jesus mighty name na ũndũ ũmwe kambũri ndahoya mũthikĩrĩria wakwa mweri wa mũgwanja matigũthikana mweri wa kanana matigũthikana mweri wa matigũthikana gũtirĩ mathiko in Jesus mighty name onoko he mũndũ wakũhoira atĩ nĩ ũgũkua mweri wa mũgwanja na wa kanana ndauga atĩrĩrĩ gĩthima kĩu kĩa mathiko ndagĩthikũria ndauga we ndũgũkua na ndũgũthikwo you shall live long life in Jesus onoko mandagĩtarĩ me thibitarĩ makũria we matuko makũ nĩgũthire marathira ndauga atĩrĩrĩ Ngai ũkuongerera mĩaka Ngai ũrokuo ndũrakua we yes gĩthima kĩu no nginya ũkĩnyuĩre we nowhere ndauga atĩ ndauga Ngai hakĩtwo maguta nĩ Ngai gũtirĩ kũndũ mũthikĩrĩria arathi na ndegũkoma gaburi tondũ gaburi gũtirĩ sausage gaburi gũtirĩ swimming pool gaburi gũtirĩ ngari njega gũtirĩ nguo njega agetimi koguo gũtirĩ no menye gaburi gakuĩte itonga nyingĩ mũno gaburi gakuĩte ithima nyingĩ mũno ithima gũtirĩ mũndũ arakoma tĩri-inĩ hapana thaa icio wĩ muoyo gĩthima gĩaku ũrokĩnyuĩra thaa icio wĩ muoyo ũroikara wega thaa icio wĩ muoyo ciana ciaku cirothoma thaa icio wĩ muoyo ndahoya ndũkaga house rent in Jesus name gĩthima gĩaku kĩa wĩra kĩronyuĩka nĩgetha ciana ciaku cikarĩaga mũgate ciana ciaku cione cia school fees gĩthima gĩaku kĩronyuĩka nĩ twagĩthikũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe rĩa mwana na roho mũtheru in Jesus name amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru ithima icio ciothe nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai njitĩrĩrie maguta nĩ thikũrie na andũ othe moige amen amina
cio nĩ ciugo cia bata. We ũkenda kũhũrĩra mũtungatĩri thimũ nĩ ũndũ wa kũmenya ũhoro makĩria wa gĩthima tondũ wega kũmenya ona gĩathikirwo atĩa. Nĩ kũrĩ mũndũ ona ũĩ hasa ũrĩa gĩathikirwo nĩguo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũrĩa gĩathikirwo na no ende gĩthikũrio na tũrakwĩrire atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiũka haha gwĩtia andũ mbia aca nĩ tondũ wa wĩra mwega mwathani Jesũ atwĩtĩire nĩkĩo tũkĩte haha nĩgetha gĩthima gĩaku gĩthikũrio. Ndĩra tũhere namba ya mũtungatĩri official we ũngĩenda kũmũhũrĩra thimũ nĩ 0723 22 74 62. Na nĩ mũreka wega nĩ kũhũra thimũ na ndĩrakwĩrire o hĩndĩ ĩngĩ namba ya mũtungatĩri ndioyagwo nĩ atianga nĩ karani nĩ secretary nĩwe woya direct na namba ya mũtungatĩri ũngĩhũra age kuoya akora nĩ ũkũhũrĩte nĩ ahũraga back na nĩ njũĩ wĩna wũira woguo ndĩrauga 0723 22 74 62. That's true. ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri. Amen. Ũngĩtwĩra atĩa kiugo kĩa mũico? Nguga atĩrĩrĩ kiugo kĩa mũico Biblia ugaga andũ makamenya ma na manika makora kombo-inĩ nĩkĩo tũrahira andũ ndũmĩrĩri ya ma na ithima cironyuĩka na ndauga atĩrĩ kambũri andũ Ngai mahe roho wa gũkũrana nigetha tũtikarutĩra mũru wa gũthikũria ithima na rĩngĩ tũcoka tũcirikũrie rĩngĩ andũ makũrane ndũrĩa macaraga nao na ndũrĩa mararia nao tondũ niĩ reke ngwĩra kambũri na ndĩrauga for the glory of God nĩ ndĩenja gũkira handũ ti mũndũ othe ũngĩnyenja na mũthikĩria wakora athikĩrĩria ndũkanathi kũigĩrĩrwo moko nĩ kila mũndũ ndũkanathi kuohwo nĩ kila mũndũ nĩtũhe mũndũ thiĩte kwĩ divine kana kwĩ mũrogi acoke akuohe njuĩrĩ gĩthima kwaga gũthikwo nĩkĩ gũthikwo gatini kogo don't allow kiko kureka kila I don't give everybody money ni nĩguo na nguo yakwe that's what kwaja mutwe waku be very sensitive menya ni mundu onyenjaga nioi no nginya ndĩmũmbe moko ndakaithano papa nigetha akorwo na cement yothe yako gĩthima yako tũrũthia gũkoma ũgũka ũtokĩrĩo nĩ mbea maguru ukarota gĩtengerio nĩ andũ makũrire tondũ he mũndũ kwĩrire moko mo be very careful ukarota thaa ciothe gĩtengerio gĩthima gĩaku kĩrenda gũthikwo nginya mũtwe-inĩ be very careful nĩgetha gĩthima gĩtigathikwo rĩngĩ koguo ndũkaigĩrĩrwo moko nĩ kila mũndũ ndokoho njuĩrĩ nĩ kila mũndũ ngati ha mũndũ kwĩra na njuĩrĩ naku nĩ thaka mũno akũhutia ndũkoho rĩngĩ kaumaga manyamu na nĩ moko rĩa wathira mathiko rĩmwe ngĩrĩkia twathi mathiko kũndũ athire mathiko ngĩroga handũ ngĩona mũtumia wĩna wivu ngũrũ na kwena riũa mũno yatogaga ndona atekũhĩa na ti kwenda gwake he mũndũ wa mũhutirie agĩthikĩrwo gĩthima. That's true. He andũ mwĩ haha mwĩ very mũrathikĩrĩria makona ihenya mũno rĩa kwĩra andũ ũrĩa ciana ciaku cithomu he mũndũ ũrathikĩrwo athikwĩra andũ ũrĩa nĩagũthiĩ Amerika mandũgathiĩ wĩna ihenya mũno rĩa kwĩra andũ ũragũrire ngari don't te mwana waku nĩ ũratongoretie. That's what don't gĩthima kĩu nĩ gĩgũthikwo nĩ agũtongoria na ndakarĩkia wega egũtũrehe wa bangi nigetha kũgio mũtigĩre kĩrumi nigetha thima yaku gĩthikwo ndauga atĩrĩ tondũ ngata ya Ngai we have come to tell you the truth ithima ciothe thike kĩrĩa ũĩ na kĩrĩa ũtoĩ nĩ twacithikũria in Jesus kĩthima gĩothe gĩthikwo tondũ wa wĩigu ũgĩtwarwo kwa mũrogi ũgĩtwarwo kwa mũndũ wothe nginya kwĩ ndagĩtarĩ cia Tanzania twandĩkĩre atĩrĩ acio matirĩ na hinya gũkĩra thakame ya Jesũ. Amen. Gĩthima ũkĩronyuĩka ya gũcoka kwanyu mũciĩ ya gũcokeria gwaku mũciĩ ya gũcoka kwanyu kĩa biacara kĩa thayũ ya kuona toro nĩ twakũhoera Ngai arogũtongoria na ndakũhoera atĩrĩrĩ we nĩ ũgũtũra mĩaka mĩingĩ you shall live long life na to mĩaka mbona kambũri ndahoera mũthikĩrĩria wakwa to mĩaka mĩingĩ ya gũtũra mĩaka ĩna gĩkeno ona ũtũre mĩaka mĩingĩ tũrĩ na gĩkeno God give you long life mĩaka ũgũthiũra gĩthima kĩna wendo Ngai arokũiga Ngai arogũtũria ũrotherema na ũrondeka ũrĩ gũthiĩ ũraruta wĩra nĩ ndakũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana na Roho Mũtheru nĩ twacokia ngatho. Amen. I bless you in America. Amen. I bless you in Turkey. Yes. In Jesus' name. Amen. Amen. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime. Amen. Asante. Mũragera kũnyona ngoro rwaka. Every Wednesday ngera kũnyona. Amĩrũ rwaka kuma thaa 4. Thaa 4 nginya thaa 6. Na bako ngũcokera 0723 227 462. Na no kuo kanitha na nĩ kanitha ũrĩa kũrĩa rwaka na mũrorekia wega. Ithima icio cirothikũrio na cironyuĩka. Amen. In Jesus' name. Amen. Amen. Asante. Amen. Thank you. Good.